Okay. Tuthiĩte na mbere wega nĩ ngatho mũno mwĩroreri witũ wa Kameme TV rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mũthingi wa rũrĩrĩ 1 year later no tũrathiĩ na mbere twĩ mwaka wa kerĩ rĩu no tũrathiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho na gũcokeria onawe ngatho na gũkwenda mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoragwo ũtũnyitĩrĩire no gathiĩ na mbere na gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ gwitũ nĩ Karatina thĩinĩ wa Nyandũma ward kũu nĩ kũrĩa gĩcigo mbunge kĩa Rari twĩ haha na mũthuri ti Zaki Kĩnuthia na twĩna okay. Kijana wa mtaa. Mwarekania. Igwa kurora yo ifikie wazazi. Hapo tena ifikie to kinya hau. Na twina kijana wa mtaa wa kuma kuria mwena wa Witeithie MCA Julius Macharia taki ni ngatho muno ni ndu wa gukorwo murokete haha rucini. Riu ri kamwira tuikeirie ndatiga ndauga atirire he maundu meri tugukorwo tukiaririria no ne tuongerera undu ungi. Agana to tu producer mundu. Kana to ni guhoro wa ifikie wazazi. Riu ri he undu urahanikirira utumite andu marie maginya makanoga ni undu wigie mundu gwitwo Raila Odinga gukorwo agithie gucamania na Moi cio ni undu wa mbere tugukorwo tukiaririria no kamwira tukinyite hau ri ni oe wira wa MCA waku ni uriku ni oe wira wa MP waku ni uriku governor na senator na atongoria aria agi othe tugaga women rep no gitagwo women rep kana gitagwo woman rep ni tuwe wira wake wagirire gukorwo ari uriku akoragwo murugamiriri wa atumia kana ni murugamiriri mutumia thiini wa bunge icio nicio ciuria iria tukwamba kurania tha ici nigetha tukorwo tukimenya atiriri tugithie na mbere ri ciuria turoria tondu no nginya tuikarire andu aya tumorie ciuria nigetha matukorwo magiturehera services kana makorwo magika maundu maria makorirwo magitwirira kuma mweri wa kanana nginya riu okay September October November December January February March twi mweri wa kenda riu kuma hindi ria twathurire andu aya ni uramenya wira uria magirire gukorwo makiruta na mwihoko waku kuma hindi ria twathurire nginya haha ri ni uriku turire thimu kibugo mugwanja inya kibugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kibugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ni uwe wira wa atongoria aku ni uriku twanjiririe na MCA tondu we haha wira waku ni uriku we brother by the way tondu ndironire mugwe ni araheirwo ni suspension kana leave ya mieri ya thiko 30 ri ni kirathi na mbere Kiambu ni na by the way ndaigua nawe megie mugwe ndona igua na nie taki ndigo by the way ni ndaigua nawe tago political correctness no ni na mbere to no ni njukirire rucini kiroko tene kuma thika nginya kuma Witeithie nginya guku ri ni kuraihu muno ni thabari no meno makawukire tuko arabu no ira ndari mucemanio nginya kindu thaigire cio tuko thaithatu hena bara tura launchagi hare ya thika twina governor baba yao hare ya nona hare ya Blue Post na MCA wa thika etagwo Andrew nikararikire kwanza nigathaka muno ndirega kwa ina jamu nene muno ora in fact tura baba yao kararikire besiga na section kau ni ndiwe ni no mena wakwa muno ti ucio no togwo oria what do you mean wira waku ti ucio atiriri kayo site ari kuga ati wira wakwa muno ti ucio wira wakwa muno ni ku make sure wa andu a Witeithie na Kiambu wi ni mona value to the money turirie kara umire besiga na ni ngoria ni ngioka ni ngakwira wira wa MCA na wa MP ni maundu matatu maya mangi mothe ni AOB o turia tuthia kwa minute kuri kwina any other business wako wa mbere ni guthondeka watho kuria county yake kuria county wa keri ni kurugamirira andu a Witeithie mone maendeleo wa gatatu ni kurora kigina kiria giothe kiheanitwo kana ni gitumikite wega na riu tungicoka tukurie barabara kau gahũthĩra mbeca cigana uge ucio tiguo wira waku ri ndona we turatuhenia gakwira atiriri yambaga gwikwo arabu tuka gwitia BQ na tukona BQ icio ciothe ciatumikite na mbeca iria cieritwo ni cigutumika ni cigustwaranite no tutingika oversight kindu gitari gitumire ndingiuria cai uyu ndiranyua haha utumirire mbeca cigana utambite kurugwo ngarehe nitwanyita nginya hau wa mbere na hane oni njuragia Wanjiku tondu mathina maria maingi mekuo o turia tugite ni kwaga umenyo Wanjiku wagirwo kuria MCA waku na MP tondu mawira mao ni mahuanaine by the way kuma riria woingirire bunge either ni ya county kana ni ya national uthondekete mawatho maigana tondu hau ni major ni buruge njurie mawatho maria mothe thondekete no kwire wa mbere ndarehire motion ya onaira ira rathomagwo muno irari yakwa ya kumenya ya kurehe ya compare supermarket ciothe cia Kiambu
ciheanage packaging bags matige kwenderia andu mundu wothe ni agukwira iyo ni biru ya ni emotion yakwa ni thondekete ni njiktetie ma statement makiria ma mana ya mbere ni andu a marafa kwi mweri 23 mweri wa 10 2015 ni gwekirwo kiga mucemanio munene muno wa na MC urenda wa mbere yakwa ariho na waziri wa migunda ariho makeriririo urenda wa marafa makuheo title na mucemanio ucio wekirwo hasifu ni thiete bunge ngoria mbeca icio tondu andu matiaheirwo title ciathire ku na ukinyetie ku ni njikite motion ingi ni hena watho ndirathondeka riu thaici turarie nawe wikiria wi committee ni ya budget tondu ni money bill ya gwika Kiambu labor Kiambu skilled labor database ati toe youth database toe mawira mari kothiria ciothe andu a Kiambu mbeu cia Kiambu mbeu njithi a Kiambu mathomeire tumenye maikite kothi cigana na tukwate we ni ukuota guikira computer-ini yaku uga click ukona andu acio oko wenda mundu wa gutuma nguo tukumaruta ku iyo ni legislation ni ndi ndatira bunge ungithi kwi ni twikaona biometric ya gusaina ni ungiona ngitira bunge no ngorirwo kwina kamo ndi ndauma nja by the way ni ndi ndauma nja hau kwamba kwaria ma tondu kinya mbeca cia foreign travel tutikoragwo riu hena undu ngori representations haria mburi ikoragwo ikuire ta thari ni representation ni hotete muno kurugamirira andu awiteithie abotige twambe twerethere mwiroreri atiriri representation Zack ni kuga atia tondu nguona nie kuringana na nie ri nguona ta hau ariho tukoragwo tukanirwo muno tukiuga Taki ni arathie ku represent andu awiteithie kuria county assembly yake Abure kana tuge veterinary witu Mwai ni arathie ku represent andu anyandu makuria kiria county assembly yake Abure ni uguo ni kuga atia Zack uguo ni kuga atiriri kiega ni kiega kiega kama nyendete topic ina njira nene uguo ni kuga atiriri twi kiama tuthia gia gitati haria nyandu ma broti na tondu mami wa Ndung'u ndakuhota guthii umuthiri ni atuma mami wa ng'ania athie andugamirire ni nie gukaga no ni ndaremwo koguo uria ingieka ri uria ingeigua ri thie uigue handu hakwa na thie wike handu hakwa meaning ni ndakuhe power thie ni represent ngo tuga guku Nairobi no gicagi moigaga atiriri kana kuria gikuo kirario na njira ndikiru thie undugamirire wako ni ruracio ri nie ndikahota gugutwara ni ngakorwo hihi ngithie gwika undu muna gatuma Taki ngamwira ruracio rwa Ndung'u ri thie undugamirire he mbeca ingieruta ngakune hihi ni ingiaria ngauga Taki ne kwari handu hakwa koguo ndamuhe power na ucio ti muhuthu kuhe mundu power nyingi uguo cia kwaria uria ungiaria na gwika giko kiria ungieka opening statement ya kana gatiba gaitu kiambiria ni koigite maundu ni meri ati power belongs to the people and can be exercised either directly or indirectly. Directly through elections, indirectly through elected officials. Representation. Through elected officials, representation. Ati ugithoma muthuri wetagwo Thomas Hobbes in his social contract. Oigaga atiriri in the beginning kana kiambiriria tene muno ri andu matiari organized andu are mari na hinya ri kana watho wari hinya might was right mundu wari na icoka na ngudi ucio niwe wehagirirwo njira no uri arenda niguo gwekagwo riu akiuga atiriri hindi yo ri life was short muture wari mukuhi muno tondu ni uguthio ringwo ni ukuhura thiari ni mundu etirwo Taki akurude kwena hinya ya ukuhura thiari nundu wa kairetu ii mukwenda kuhikia murieri no tondu we niwe ina hinya ri akuhikia thimbo kagwa that time it was might mundu ina hinya niwe hagirirwo gugu guka life was brutal tondu na nyine ndamenya kindu ng'anie ndingikiona na njira cia kihoto no ngeire hinya no igukugutha hindi yo miturire ni yari mikuhi no ni gwakinyira ndi makiuga atiri ukaito ikare thi tuthondeke kindu gitagwo Leviathan ni nyamo yathirire yetagwo yahanaga king'ang'i a very mighty reptile yaturaga iria-ini githira tondu kwa ina njogu yetagwo mammoth
kana dinosa nĩ nyamũ iria ciathire ithirĩte kũringana na mahinda. Reke tuikare thĩ tũthondeke Leviathan, nyamũ nene gũtũkĩra ĩrĩa ĩkoragwo nĩ nyamũ nene no ĩgũtha ici ingĩ ciothe na tũmĩtĩkĩrie. Tukiuga atĩrĩrĩ, Leviathan nĩ government. Reke tuikare thĩ tũthondeke thirikari ĩrĩa ĩrĩkaga maũndũ mau handũ haitũ. Ũguo nĩ kuuga takĩahĩtĩria rĩ, handũ handũ mũgũthe rĩ, reke Leviathan agũthere takĩ. Handũ haniĩ wandunya kĩndũ njoke ngire kũrĩ we rĩ, nĩ ngũgũcuka he Leviathan yũke kwehererie kĩu wandunya ĩnjokerie. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, we have surrendered power of revenge. Nĩ tweherera, niĩ ndikwĩrĩhĩria, niĩ ndikwenda wega. Nĩ tuuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda gwĩka kaũndũ rĩ, niĩ to nginya njũke ho. Nĩ ndakũhe hinya wa gũcainaga irore handũ hakwa, nĩ ndakũhe hinya wa gũcemanagia na andũ handũ hakwa, nĩ ndakũhe hinya wa kũmĩkaga decision handũ hakwa. Nĩkĩo twĩkaga ithurano. Nĩkĩo twĩkaga ithurano. Representation nĩ ũndũ wa hinya makĩria mũno, na Kenya tũneanaga power. Tujugire haha ũmũthĩ andũ othe manjigue power yothe nĩ tũkorwo nayo, no tũneanaga na karatathi kanyamũ getagwo ballot paper. Ũgathiĩ ũkoiga hinya wakwa wothe wa gũcemanagia na ambassador na gũthiaga kũ negotiate contracts na nja wa bũrũri na grants. Ndaunengera mũndũ wetirwo Uhuru Muigai Kenyatta. Angĩgathiĩ eke ũndũ nĩ ta niĩ ndeka, angĩgathiĩ oige ũndũ nĩ ta niĩ ndoiga, angĩgathiĩ ecirie ũndũ nĩ ta niĩ ndeciria, nĩ ndamwĩtĩkĩria ũgaikia kĩrore. Nĩ wehĩta mbere ya Ngai na nĩkĩo onaga nake akĩnyua muma tondũ akuĩte mĩoyo. Ũgacoka ũkoiga atĩrĩrĩ, na niĩ tondũ to nginya maũndũ mau mothe magekĩka gũkũ njikaraga kũndũ gwetirwo district ĩtagwo Murang'a, nĩ ndetĩkĩra atĩ gavana Mwangi wa Iria ũrĩa arĩkaga nĩ niĩ ndĩrĩkaga, nĩ taguo ndĩrĩkaga, ũrĩa arĩciragia nĩ taguo ndeciria, nĩ arĩ ndũgamagĩrĩra, nĩ athiĩ aike ũrĩa ingĩka itarĩ ho. So representation nĩ andũ makaheana hinya makarũgamĩrĩrwo. Ũcio nĩ wĩra wa mũndũ wetirwo rĩrĩ, mũndũ mũthure. Reke njũri rĩu tũraria ũhoro wa MP na MCA na okay. Okay, MP nĩ women rep. Abotiga nĩ ũhoro wa women rep tondũ women rep gĩũthi gĩake nĩ gĩthogothanu ũru mũno kũringana na ũrĩa ithuĩ tũkoragwo tũgĩcirĩrio wĩra ũrĩa agĩrĩire gũkorwo akĩruta. Thĩna witũ mũnene mũno tũikarĩte haha mwaka mũgima na njukaga haha o rũcinĩ tukaranĩria na inyuĩ na tukaranĩria na atongoria na tukaranĩria na mwĩroreri agĩci andũ arĩa othe matũhũragĩra thimũ na andũ arĩa matwandĩkagĩra message rĩ twarĩtie tu ũhoro wa marĩ 75% ya andũ arĩa mahũraga thimũ gũkũ makomplainaga ũhoro wa barabara. Yes, nĩguo na thitima na maĩ muno barabara alafu maĩ alafu rĩu thitima igoka baadaye. No majority ya andũ arĩa tũhũraga thimũ gũkũ na twaragia nĩ barabara. Ona wacemania na andũ na gũkũ icagi-inĩ makũragia nĩ barabara rĩ takire ciagĩrĩire gwakwo no. Hena bara category igĩrĩ, hena cia national government na cia county government. Okay. No at the end of the day barabara iria nyingĩ cithondekagwo nĩ county government, iria nyingĩ to especially twa mufutĩti student twa county government. Ngũkũhe example na hena Kera na hena Kura. Icio nĩcio Kera ni Kenya Rural Roads Authority. Yes. Kura ni Kenya Urban Roads Authority. Na hena ngĩrũ ikoragwo Kenya National Kenya National Highways Authority. Icio nĩ na highway. No tũngĩ twa maraba twa wĩteithie tũgũkĩra ũguo hakuhĩ tothe twa county government na nĩ twa governor na MCA tondũ nĩ maitho make na kũrĩa macinani. Hena kĩũria woria harĩa representations hau nĩho tũiyagĩrwo maiyo. Keki ĩno nĩ yarehwo metha-inĩ bwana Mbũrũ, wewe ũrĩa ũkũhota gũtetera andũ aku ũgaĩrwo mau mothe nĩ motofauti. Reke to break down ũrĩa ũrauga. Yes. Nĩ twaroketi bilioni 10 twĩta thirikari ya Kiambu county twauga ici nĩcio cigũkorwo cigĩthondeka bara twethere kuma hau. Haya rĩu icio milioni 10 cia gũthondeka bara rĩu we ũteti waku na kũiguana gwaku na kuotana mayu maku nĩo makota gũthara tondũ ũtharĩte na gwa tondũ haha nĩwe ũthiaga ũkaheana kĩoneki gĩaku ũkera andũ arĩa moke kũrĩa kĩndũ twĩtaga CIDP na ADP nigetha ũhote kuga kĩoneki gĩa kũrerera kĩhuana nĩ twanyita. Nĩkĩo kuona for example okorwo nĩ ta kwanyu hena bara cirathondekwo na kwa ũyũ gĩtithondeke ti kũrĩa ti gũkoroka mũno ũyũ nĩ nĩkĩ nĩ gũtharathara nyingĩ nĩ twanyita which is wrong. Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe tu tũtikoragwo ta wĩna watho twendaga kwĩtũkia wĩtagwo ward based budget. Nĩ twanyita hau atĩ budget ĩno ya milioni 10 twamĩgayania
uria award ikuona kigina kiao equally or base na mathina maria mekuo nitwanyita o to uria county cigayanagirwo kigina ni kuri ratio na percentage cia kugana ati Kiambu mukuona percentage ino Kilifi mukuona ici na ici mukuona ici nitwanyita no riu guko gwitu tiguo county cihuana maundu maingi niki kai kiu nitwoka twahitukia budget milioni 10 cithigwe fara for example milioni icio ciguthigwe fara uria wa mugai muno ukorwo we governor CC tondu no kuga atiri ithe mutiahe milioni 10 we uria kuhota gucigaya nikio tuga atiri mburu no mwaka maundu meri nigetha katiba ino tuone power ya devolution macenjie wa mbere and with due respect mundu wothe nominated ndakage na power ya guvoti maundu megi mathina megi itura ithe tutire na ward 60 ward 60 iko for example icio ni siasa ngurani ndenda ukuonia hau okorwo ni twoka ta hari toria senate niguo mekaga kiuria giakwa kuma atiriri no wagirire guthondeka mabarabara ke tucoke hau uria wagirire guthondeka ni governor na ni governor na barabara iria ciagirire guthondekwo ni MP taboti gere Kenya bendeki hau ni governor na president o toria ugire ithe tiguo okay governor na president MP na MCA no maguthi guteta nigetha mahe no anyita riu hare MC okira no MC age aguthi kuga governor ni akumenya kweli koguo ngorobara cia witeithie itirathondekwo mathina ni makwa turie onjorie ni mwenyewe tondu mau ni mayu makwa uria nguthi guthwaka thaka nigetha governor ajigue na CC ajigue nigetha pale thonde tareke njuge atiriri nwekaga ne kwari uguo tari ko gikorwo tuhuthira waititu tondu governor wa Kiambu tondu nyuya Kiambu makeria ri kungikinya Roy Sambu sorry Roy Sambu next tuge kundu ta Juja ugo witu tumina witeithie kunginya andu a Juja awiteithie kijuge constituency kunginya andu a Juja mathurite waititu 3% out of 100 kungikinya ni governor urakigaya uria kwenda ri tigukirania andu cio ni makaga bara okay exactly nikio tugaga atiriri policy igithondekwo ni governor no nginya irorwo ni thirikari nene kana ni ratwarana na kindu getirwo regional balancing ni ratwarana na kindu getirwo itagwate ino andu matiganeirio equalization kana development is it equally distributed it is distributed eto tutari urire ketori horo ama rucio to nginya support mundu uri ogoka neguo onawe ri gwikuri ta supportirwo ni andu no tikuga ndungi matwara maendeleo no kungikinya mundu atwara maendeleo kuria supportirwo ri mundu ni oraga no tutigire andu acio power na hau niho mundu etirwo president Moi ekaga Moi athiaga na karati ageka uguo kuria mwamu makura ne ronire bara cirathondekirwo kundu kungi gwitu muthenya uria Kibaki araheirwo mamlaka tondu Moi riria onire ni ahurwo ni agikuyu 1988 noguo oigire simamisha akiuga simamisha igo siku ambaye bunda atapigia balasi ogo ni goigire ate sasa balasi isimamishwe hata na ibuda iende maendeleo mana matura mathi ya central makiamba kurugamio tondu gwatukire twari barathi no nginya bude nginya leo na buda ni rekwetanye barathi igituria maru iracokire gukirio na guthairwo muno na kuheo nyeki na brani hindi ya Kibaki mafara marabie kuhinguka thitima irabie gwikirwo central ni tondu account ka turoiga ati twithikiritie mutinia wa keki akoiga kuria ni nyendetwo yai gikeki gikarekio that is not the work of the president. The president has a mandate ati ni wathurwo ni wehitithio andu othe ni aku ici ni ciana ciaku na ni hoturoga kindu gitagwo the temperament of any leader mundu agithurwo ri ndagakorwo mundu peti na hau niho waji kutwira kumwira atiriri mami na ara mathikiria na ciana ciake na andu othe kuu matura-ini mugiku othe handu ari rorai no muthuraga tondu mohota guthura mundu peti na mundu peti ni mundu wa wana na gikuo kiria kihotha ici niti ni mundu wa gute uyu ona ndagikugeithia ati tondu ndwamuthurite we should have leaders mundu rahaica above pettiness yes ndwathurirwo kundu kuna no kundu kunu kura deserve mai igiria miferethi ukorwo na budget ileke magatigwo na kindu getirwo atire bibilia-ini muigirira ikara ihio mutwe andu acio ni magakuhe kura wa marutira wira tiga guthie kuga ati kwasa nyu mutiganyetaga that's not we ukorwo kiruga we ukorwo kihehia bembe gwaku nyumba ndungihota wira wa muingi ku ngicokia ri niguo tutikahuthira mathaa maingi na kaundu kau ri ngwenda gukwira u governor na president no mena mawira maria ngurani na andu aya angi othe marutaga mawira mamwe na mawira mamwe ni mariku mundu wetirwo taki athurirwo kundu gwetirwo witeithie wira wake wigie gukorwo wi Kiambu town itigwo assembly
mundu wetirwo Waititu wa Kape MP wa Juja ahathurirwo Juja ege kuhura ngari maguta oke haha Nairobi na oka Nairobi gwika atia reke tuge uguo oka Nairobi kurugamirira andu ari othe me Juja moke Nairobi koguo gutire mukenya tari oka Nairobi in the name of representation mukenya wothe ni ari oka Nairobi tondu mundu ria athurire athiage kuria akwenda ni undu wake first of all ekaga Nairobi ucio ni undu wa mbere representation undu wake ni oversight na ni ngwenda kugweta oversight ni kuga atiriri gutire na muthikiriria andu aitu na ngwaria gikuyu gutire MP gutire women rep gutire senator na gutire MCA ungiaka kana ugaka bara nginya rire Jesu agacoka ucio tuwira wao gutire MCA gutire MP gutire women rep gutire senator gutire ukakira ugegwikirira mai mau ni maheni no ngikamuona mai magikirwo tuwe wekira arugamite hau magikirwo mwikiri no mwikiri ni mundu wetirwo executive na executive no ni president na ni governor haya from national level the president aikaraga na timu yake etagwo cabinet magacora policy ya mwaka magacoka magekira budget mekira budget makamitwara assembly makoiga atiriri turenda gwika atiriri capital turenda gwika o na rikari igukoro hana o na tondu nyu murugamiriirie andu ri budget ino ndamiandikanie ta mundu wetirwo Rotich ndugamireire Uhuru Muigai Kenyatta the president of Kenya niwe wathondeka budget ino aramuria atiriri on behalf ya andu aria mwatigire gicagire ta hitukie budget ino oi ake mabara ekire mai arihe thukuru athomithie twana ekire manufacturing eke maundu maya nimo guhitukia andu 349 aria meha Nairobi aria marugamiriirie andu 47 million makoiga ithui tare turugamireire otoria thi turaga na mwathani wa iguru ni twahitukia aya ni wa Kenya budget iyo yoka ikaga atia ithia executive policy ministry policy we ithe wa faratakie ithe we nduri wa health ithe we nduri wa ngania turutire wira waruta wira uyu ri na ni wega njugio wira andu aya metagwo MCA na MP akitombe tuhuthire thirikari nene MP na women rep tondu akire ku bunge na senator megie gukira ki makiria ngiria ki wira ucio kirutwo tondu ithe tuiro wira tugwa kabara ino na mbeca ni mwahitukia ni tugwa kabara ino riu ukaharia oversight na oversight ri kuga atiriri guikia ritho ni ugokorore uge nini ndakuhitukiirie mbeca bilioni 2 ukiuga ni rakabara kilomita 150 nini ndoka wakite kilomita 150 na barabara iyo ni ya standard ile ndahitukirie muthani ekurathima ni twahura ruhi ingiuka ngoro wakite 149 kana wakite 140 kana wakite 150 no ni ile ya kumunyuka ngari yahituka ikahituka na karukungu ndiegie kunegenera andu njigie gucoka bunge njuge Mr Speaker sir the executive has flouted the integrity of the money of the taxpayer taki leke gucokeria undu wa keri wajikwa acaguranaga na emotions ndacagurana kuringana na uria we ungiteta ongorora nginya namba nyingi ya andu aria marugamaga gucagurwo mundu ucio agucagurwo ni undu ni athia macakaya ni athiaga uthoni ni atwaraga toko ni tutarainie nawe no ngira mundu ucio he kioneki kiria urenda tutwara itura ritu kuma ha nginya hangi kioneki ni mutu no akoheire mutu ukaruge no hoire mutu niki urona atiriri gucokerie handu ndakura uria Pablo Escobar augire ugikenda gutawara andu for example ena no ambe wire andu ati Pablo Escobar endagia ndawa cia kurevia na endia ndawa cia kurevia akigia nginya borithi yake akigia jeshi yake na akigia nginya thirikari na ndawa cia thibitari no anyita ati ni okire na nguku moyo after guthenia andu othe itura ayuka kiambia kumifuta no na nguku ure iruo agifuta nguku iyo na akimiruta maguoya mothe kimiga hau na akira andu acio maikaite mucemanio ni atiriri andu aria wajikuria huana ta nguku ino miaka eno 5 ni ndimutwarite thina uria wothe enaguo wakumufuta maguoya no ingimuikiria tubebe haha auka nyumite thutha akamba gutuhiukira arigano ni thina uria wothe wa miaka 5 na igeka fomu ithira ria akabatia kaiga ngairathima riu uguo niguo mburu ithuĩ anjiku aingi tuhuana ati ithuĩ ni tugutura tugaga ati mundu uti mwega no the point where wathi ndokwa njita harambe ndoka na 5,000 kana 20,000 mburu na 1,000 na wina kioneki kiega madogo thuru nima ngufuata uyu na tokoda mbeca icio arute taxi cia ndawa cia kurevia
nä twanyita rä u ngakwä ra atä rä rä kana bebe cia nyundeaga nä mbembe cia nä wanyita Wanjiku rä rä a kamenya hinya å rä a enaguo ta å rä a speaker wakwa Mheshimiwa Diso augaga the power is in the hands amenye atä tå ticagå ranaga nä å ndå wa emotions tå cagå raga nä getha tå tware itå ra ritå na mbere ngakwä ra mbå rå he mau mothe ndakiuga niä ngä å rio CV yakwa å rä a njä kä te mä eri ä yo ngoretwo wathani-inä no nguonie ndakwa nä thondekete nginya mawatho ngabuata emotions ngoka kwä atä rä hena handå auga tå tikarie na haha nä ho thä na å rä a må nene må no å rä gwitå Kiambu tugire gweta ta ma Kiambu twi andu 92 60 elected kiria kiratuma wone ngieherera discussion iyo bwana Takire ni gutwehereria from point iria tuma nayo no ndu wa kerire iyo ni discussion iyo kunidi show ngima reke ngwirira tugwika nigetha twambe twarĩrĩrie uhoro wa iria ngiugire uhoro wa ya ifikia wazazi mundu gwitwo woman rep ni murugamiriri wa atumia kana ni murugamiriri mutumia thiini wa bunge ni woman rep kana ni women rep which is which like mweburu reke kwiri atiriri ugikenda kumenya muti uyu bata wa muti uyu wi rora waharitwo ni undu waki rora kuma the roots women rep da saguragwo nigetha arute wira asaguragwo nigetha ihurie minority majority ayuriki to that ono ngira agitagwo to that majority no that gender rule no da saguragwo nigetha ageka undu na nikio monaga a women rep aigi magicagurwo criteria we muthaka huana atia uthaka waku huana atia nikio igwa nginya magukana tutu we ni ngwihorithia kuri atumia akirigwo maugaga ati ni de miji ni kuri make point yemo nigetha twike very easy ratifari gitike ugo igetondu kiari gya ku bridge the gap affirmative action atumia makoro ona mena ugeri gitietagwo na muthikiririe no ngikona mutumia ule muthurite akiandika uguo mukamuingata giti kiu gitagwo na gatiba woman na wanyita woman ti women ni singular ti plural gitagwo woman representative uguo ni kuga atia uguo ni kuga atiriri representative le akore mutumia no ugiga women representative ona ni no ndugame gwito muranga tono ani no ndugamirira atumia ti atene ona njuiri githira kina ndina nene ni no thie na ndugamirira atumia muranga korwo gitike gitagwo women rep no gutire hindi mundurume agathurwo thiini wa giturwa ndagithurwo tondu gitagwo woman ko gitagwo women no athurwo koguo ti murugamiriri wa atumia ni murugamiriri mutumia exactly thiini wa bunge na nikionaga atiriri no arugamirire athuri no arugamirire ciana no arugamirire atumia no arugamirire anake no arugamirire iritu kiria mekaga no nginya korwo mutumia na niwe niki tondu no nginya atumia nao magie na mugambo kuria tondu gwathi atiriri bunge ya andu 210 wakoraga atumia ni eri aria mathuritwo na aria mathuritwo niki tondu kiama ni gia forcire tari gukirwo lazima muweke huyu pate hii imeweka ucio mugathura kia hinya gugituika atiriri heiti ndi gukorwo i favor ici ciriko ciria atumia ni mahingurwo ite ici cio no giki ni kiao giki ndukana rehe maguru wi mundu rume atirenda guthura na twiri gatiba gitagwo atiriri ketutherie njuge ya mwico gatiba-ini gitagwo woman rep koguo mutumia agietha kura o kana poster yake undu wa mbere kumenya kana murathura mundu uramenyorereka kana ndaramenya ni uri andikite poster yake ati mere wa Njiro for women rep ucio tigana inake ndukamuthure egi kwandika mere wa Njiro for woman rep very good riu ri gatuone kana andu aria in the future aria tungikorwo tugithura matuike woman rep na gitikiu by the way nigigathira hindi imwe hindi ria bunge naturally igakorwo representation ya kiria representation ni to that ikiria iria tugetekira guthura na githemba kiu gitikiu nigigakorwo even a third tugetekira na nigakona thina ni ndwa riri aspana oi gitikiu kiari suppose ukoke affirmative ni uratwakire tukihingicwo nigetha tuhitukie katiba no turenda gwika surgery ni ndi umwe wao ni turenda twika surgery turenda kagia point hena thina ati aspano twacagura mutumia ucio tutimuhete wira uria agirwo kuruta there is no defined role no akire mubunge tari angi ona mubunge ndari na kigina ni ari arairwo kigina the last 2 years na nikio urona atiriri ni ta turauga atiriri okorwo ni ta senator enda gwiko oversight ungiota ta oversight na ndui na mbea cia kurura matura ona ndafatara kurura haya riu ri thikiririai reke turore kana andu aria tugathura in future kana meta woman rep ni thaici niki mareka ndora tugathura miaka 20 guka gikundi kia ugitiri
kugitira uhahami wa ciana nikio Childline Kenya kinyitanire na ikundi ingi nikirutite mamumirira ma uthuthuria maria maronania ati ciana nini ni ikoretwo ikihuthira mitambo ya kiriu kwirorera thenema cia urathoni. Akirugoria riboti ino muikariri giti wa bodi ya kuramata thenema Ezekiel Mutua ni athingatite aciari gutaraga ciana ciao nigetha ihote kwihuga na maundu ta maya. Wanjugu wa Wachira niwe wina riboti iyo nigetha tucoke tumiaririe. Facebook, WhatsApp, Instagram. Bũrũri wa Kenya uri muharini wa mbere hari kuhĩmbĩria mitambo ya kiriu, ũndũ ũrĩa nĩ kĩguni harĩ bũrũri na oho mitambo ĩno ĩgakorwo ĩgĩthararia mĩtugo ya ciana. You are aware that we are the only country in Africa that has fully migrated from analog to digital, bringing with it the expanded spectrum, availability of the internet, even in the rural areas, and all the benefits that come with technology to provide information, education, entertainment, to bring knowledge. And that's the best thing that we can bequeath our children. But even as we do so, the flip side of the coin worries me, and I'm so glad that there are other people who are seriously worried and are taking action. Kumana na uthuthuria uria utafanitio mabũrũri-inĩ matiganĩte nĩ ikundi ithatũ itiganĩte nĩ uronania atĩ gĩcunjĩ gĩa ciana kĩa 54 harĩ 100 makoretwo makiona mbica cia urathoni, gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 makoretwo makionania mbica cia ciĩga ciao, na mũthia gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ 100 mamũkagĩra mbeca nĩguo kuonanwo nao kĩmwĩrĩ. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria riboti ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya wonania wa thenema bũrũri-inĩ Ezekiel Mutua ni ahinyĩrĩirie kuga mitambo ya kĩrĩu nĩ ĩcũngĩrĩirie hanene harĩ ũhagũku wa mĩtugo. We are living at a time when the dangers facing our children as a result of technological advancement and the availability of internet, including handheld devices, smartphones, some of them even cheap phones, but with access to the internet, are real. And we've seen the dangers from the presentation that was done, particularly at the back on the online chatting. Oho nĩ ugĩte ũhũthĩri wa thimũ cia moko harĩ ciana cia thukuru nĩũtũmĩte arutwo makorwo matarĩ na mĩtugo mĩega. Today in Kenya, when a child cries, you pacify them with the iPhone. We used to tell them, don't cry, be a man. And we used to find ways. But now, because parents are busy trying to eke out a living. Kumana na gũtherara kwa mĩtugo ya ciana, Mutua nĩorĩtie aciari kuonania na gũthomithia ciana mĩikarĩre mĩega. And hope for a time like this, when institutions that are mandated to deal with children and to manage content, including the media, would work together and ensure that our children remain safe. Ikundi gĩkĩ nĩ gĩtanyĩtwo kũharĩrĩria kĩũngano gĩa ciana mweri wa kanana nĩguo kũmathomithia ciĩgiĩ mĩtambo ya kĩrĩu. Nĩ wega aciari kũrũmĩrĩra mĩtugo ya ciana cio ona maũndũ marĩa marekuruhania namo nĩguo gũthaitĩra rũciũ rwao. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjugu wa Wachira. Riboti ya Wanjugu wa Wachira ĩthĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, kademiro harere. Ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 7. Study lifts lead on online sex pest preying on children. We mũciari. We na ciana ci hai. Kana college. Na ndũĩ gũtũmĩra internet. We handũ we thĩna-inĩ mũnene mũno we angĩkorwo ũtuĩte ciana cithiaga internet-inĩ gwĩka research ya gĩthomo. Tondũ ũngĩthiĩ kanyamũ getagwo Twitter, ũthiĩ ũtype #ifikie wazazi, woi Jehova Ngai. Maũndũ marĩa marathiĩ hau na mbere nĩ maũndũ na marauga nĩ art photography nĩguo eretwo. Ciana injaga, ciana ireka maũndũ ma urathoni, makahũra mbica magekĩra harĩa ũguo internet-inĩ. We wĩta mũciari rĩ, nĩ ũramenya mwana waku wa muona na thimũ internet-inĩ nĩkĩ areka. Na angĩkorwo ndũĩ rĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha ũmenye? Zach. Yes. Nuonete jamu ya ifikie wazazi? Ndamĩonire ira. Thoughts yaku nĩkĩ? Ingiuga atĩrĩrĩ, like 2 years ago, he kĩndũ gĩokire gĩgĩko sensation ũguo. Kanyamũ kau karakosire ira. Getagwo X, getagwo kanyamũ kau. Ati X something. He ũndũ getagwo. Aga he kaũndũ wega okire.
kaundu kari koru muno na aciari makiuruka bururi ukige ciama cia aciari igicemania etagwo riri ina show yari show Nairobi Ndamenya yari pati yari na guko uguo kirere cua Kilimani na uguo exactly na Kilimani yetagwo anga something yaugaga hatire na mihaka ya maundu maria megwikika kuu yes na borithi cikirade kaundu kau gakirade na njira nene muno reke njuge atiriri maundu mau ri mari o kuhinde ya tene tondu na ni ukuririkana he hindi mundu wetirwo Elisha uri wari mundu ngata Ngai aumete wira wa Ngai acemanire na ihe 40 cikimuruma nake agecietiria nduba igikanyango ihe icio racire ciumite ku wona cie ihe icio ciumite ate gwetha mbuku hau ni tume ni tukeriri haha turi Ndung'u thimu ici urona ithuĩ tũgĩthoma high school tũtirarĩ nacio ici tũtirarĩ nacio explosion ya kĩndũ gĩetirwo internet ĩraingĩrire wega rĩrĩa tũranyitire thimũ na guoko atĩ rĩu no ũhote gwĩka information ririkana we tũgĩthiĩ twathiaga kĩndũ gĩetagwo cyber thikũ ici cyber itũragia mũno hinya twathiaga kĩndũ gĩetagwo cyber ũkaingĩra cyber ũguo ũgathiĩ ũgekĩra URL iria ũretha ũkadownload information yaku no thikũ ici gũtirĩ ũguo cyber nĩ ciokire moko cyber cafe ci haha guoko na reke ngwĩre thimũ iria cikuma in the coming time nĩ thimũ cia printing thimũ nyitĩte ũguo rĩ no ũhote gũ print kĩrĩa ũrenda na ihenya ũga print cirukana na tũratathi tũnini micro papers ugeka ũrĩa ũreka ũga print ũkaruta kĩrĩa ũrenda because the age of information ĩrĩa tũgũka nayo to nginya ngathiaga cyber cafe kũruta kĩndũ koguo ũhoro wothe wĩ haha na nĩ wega but there are challenges of every technological advancement gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga gĩtarĩ na side effects ciakĩo riu haria turi ndungigiria mwana thimũ ndiũ kana ona ngia twana tũnini karahota gũ scroll ni karahoria tungigithia na thimũ haria ithuĩ twagiragio nĩ nginya form 4 thikũ ici ciana itura na thimũ every high school thimũ nĩ nyingĩ riu ona mwarimũ ndangĩhota kũgiria na njĩra nene tiga hi kĩrathi no hĩndĩ itũ ndũngĩanyitirwo na thimũ woherwo yarĩ 4G ũkũruta kũ ona kania kanini karĩa gagũtheca theca rĩ gũtiarĩ thimũ ici rĩ ciĩna maũndũ macio no nĩ ngiuga atĩrĩrĩ mwana kũhũrwo mbica wa mũirĩtu mwana wĩna mĩaka 15 kwa batari anyitĩte thuruarĩ rĩ atĩ arahũrwo mbica ũguo akamĩikia kũrĩa akoiga suruarĩ manenos atĩ nĩ mbica ifikie wazazi atĩ nĩ ifikie wazazi ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ tuge ndĩ mũirĩtu na Ngai nĩ mwega ndikĩrĩ mũirĩtu niĩ thiĩ na gũkũ na haha thutha hetagwo atĩ na haha mũtitũ mũthaka ha mĩcũkĩ na haha thutha mĩcũkĩ thiĩ ho ndĩ mũirĩtu hũrwo mbica ngoithĩtie nguo ciothe tigathurwo rĩ hũrwo nyitĩte thurwo rĩ njuge ifikie wazazi ndũĩ nĩ mami ndĩrera atĩ nĩ mami ndĩrera mami taine thurwo rĩ nona ũguo nĩ kuga atĩa the problem could be with the parent atĩ we no nginya ngũnie thurwo rĩ mami na rĩu ũkiuga ifikie wazazi rĩ angĩkorwo ndĩ mũirĩtu rĩ na ndĩ baba wanyu rĩ nĩ ũraimagine mũirĩtu wakwa mwana akĩnjĩra atĩ dadi ona suruari na nĩ mũirĩtu waku rĩu ona kĩrĩa ũngĩka nĩ ũkũnje mĩrigo yaku yothe ume Nairobi no thie no riganĩrwo wĩ mũthuri tondũ ũrerwo ine yani nĩ kwĩrorerwo atĩrĩrĩ no tugaga na gĩthũngũ you are being shown something called middle finger nĩ kwĩrorerwo atĩrĩrĩ ũreri waku nĩ worire nĩ ũgwĩtĩkia thĩna mĩtugo ya gĩthemba gĩkĩ ũrĩa gũtirĩ generation ĩtarĩ truancy gũtirĩ generation gũtirĩ ndũnyu ĩtarĩ mũgũrũki koguo o generation nĩ generation nĩ yakoragwo na maũndũ mao ino generation rĩu nĩmo maũndũ maya na thimũ-inĩ na kĩ thĩna witũ taki haha nĩkĩ ũrutĩte kĩhumo gĩa thĩna ũyũ ũngĩrora ngathĩti wakorwo ũkĩnyonia mbica ci haha ngathĩti ya The Standard ka magazine ka haha getagwo Pulse nĩ gũkumia tũkoragwo tũkumĩtie ũrathoni ũũ atĩ rĩu nginya nĩ tũrera aciari aitũ ũngĩnyita ngathĩti ĩno Pulse ũthiĩ karatathi ka namba 4 na namba 5 nĩ ũgũkenio mũno nĩ mbica ci haha cia andũ menjaga nĩ thĩna witũ kĩhumo gĩa thĩna ũcio nĩkĩ nĩ ũrerie kana ni technology kana ni nako Muafrika ndarehota ku distinguish from westernization and modernization ndarehota kumenya ati tofauti ya guthuika twina ũthũngũ mũingĩ na gũkorwo na wĩ maendeleo iyo nĩ ĩratũrĩ ũmũthĩ mbũrũ thaici mũini wothe wa nyĩmbo cia ndaci nĩgetha hit no mwaka ona nĩ tumenjaga thaici nĩgetha mũirĩtu mwanake mũirĩtu onete nĩ endetwo mũno no mwaka post either kionania thutha kana enjaga na agi post mbica one kana cia one ndĩna like makĩria maigana rĩmwe
ne gwicokera ndiendetwo koguo ithu tukumitie gukorwo wi njaga niguo marketing njega hena handu muigai wa Njoroge muini ngothi muno wa Gikuyu augire ngima yumaga mutuini na njuguma njega yuma ki Kuliro. aciari aitu aya ni igwa handu magire twathire Belgium no igwa akaruta kawiti guo Belgium kuma ne kaundu ku wigire twathire Belgium vaisi boro dago challenge thie kanitha Sunday kanitha dina kwa uthi disco uthi kanitha Sunday oikare Sunday school kana urore kwa aria kwaya kana we kanitha ino urore nguiria mekirite ni cia hura thoni ha ne aria haugire Ngai ndeithia ndikone maria me mbere yakwa no ndore maria me haha haria turi aciari aitu moya ti mburu kuiga wega ni gwita kababa na kamama ati wewe rakiri urenda ni ngukunengera uciari uyu wothe na nikio urona haria hothe turi twina thina munene muno in the near future ndikana nguga mbembe tari thandure ni hinya gukona muiritu ukinyitie kiwango kia miaka 20 atekite maundu maya na ataina mwana uko kwi hinya na tukametha na dictionary twage okay well that could be like to get the solution the state kore boli ne roa yathira roa ni nyama nega twire ciana citu cia iritu tondu hatire muiritu unfortunately tutire mana representation ya muiritu tigari wa mehana ni athaka ni ega let's say clear and open twire aciari muciari wothe onarera riu tuna twarerirwo ta ithuĩ twarerirwo na kindu getagwo tyranny ni ungiaringirwo munyo magego nema niguo muiritu gwiciria ati no ke thinacara na ndagika imwe icio ni bakora umite niguo ni terrorism we murone kigotwo ni thirikari twakurire na terrorism ithuĩ twarereirwo micii na tera na gitiari itheru ukuringwo ta ndarama no riu ndungigotha mwana ta ndarama ni aguguthekerera na ukimugutha koguo the tool of terrorism ndengiruta wira na ciana ni uri ngira ciarire manarera ri na ithuĩ no tugukirera na hihi ni tuguikorwo turi oho ri especially mwana wa muiritu na mutikareganwo ni tuhi no mwana wa muiritu tondu niwe mburi no turaiga ndirirwa igatuika nyama yana kinya bucira na ndungimenya yuma yake hau niho riu ino iretwo #ifikia wazazi umenye no ni nyama ino ti mburi ringi ino ni nyama rari bucira ne guri tuira iguri to ni ari nyama na ari nyama ni arume nyama ici ni iragurirwo ira tondu ni iratwarirwo buciri muiritu anaruta nguo oneke ciero kana oneke githuri nyondo turi agima ni nyondo na oneke highway iyo ni nyama ya buciri nyama ya yugo roiga ni nyama ya buciri ne ikugurwo ona kiro mungiendia ngiri no ikugurwo niguo mungimenya ndi mari mbeca ni ikugurwo undu ni umwe handu haku uhinge maitho te wire Ngai maria membere ndikuona nyonia mayari ni ndirenda kwira Ngai ona tiga utuonia mayatuonia mau membere riu reke hingura maitho nyone wega ikarathi na kana gaku koreo kanini expose the child kuri threats taiso gweta cyberbullying na sex pests muikarie thio mwire ino ni thimu ona ingikugiria kuhuthira mwana wani kama mi no kugiria umuthira rucio no ndigakugiria muthenya ucio ungi tondu no uraneha ni ukanjeherera wathi high school ri ni ukunjeherera wathi university tugakorwo hamwe wauma university tutigatindanira ni kuri kindu gwetagwo atiriri pornography no mutware kahora don't be afraid ware mwira nyina mwire oko ni ukuremwo umuthomithio mwire ri pornography ni no effects ya pornography ni ici na ici na kindu kia mbere kiria kihuthu ni kimwe wanagia mwana ugithoma no nginya wambe utigane na githomo na ni ugatigwo ni andu arika riaku no kamakoraga mbere no kamuhe example tondu ni nyingi cituthiurukiirio na kwanyu na gwitu niguo uyu uri ni mwana ageire agithoma agitigwo ni uria mwana ndari kundu arathie maguru-ini maku nda yaku wi matumbi gutiri kundu urathie namba 2 sex sales twetiki uguo gatheti kana media kana social media kana page ile ifuatetwo muno ni iria ciana content ya sex koguo undu wa bata muno uri the days are gone cia gwitigira kwaria na mwariguo uhoro wigie sex education na nikora niro nirathomithio nginya curriculum njega muikarie thi umwire riu ri wona ungithio hingure thimu ri ugo urenda kuona pornography ri nie ndigakugiria mwana wakwa no effect ni iriku ni ici kenjuria kiuria giki nigetha tweherere discussion ino nigetha turikiririe na kwaria uhoro wa Moi na Raila nyitithania ino ni sign na bemwe ya rebellion kuma gwi ciana tondu uguo rauga Zack ati mwana araiga nguo thi agakunyitira thuru ari uguo na akandika hau #ifikia wazazi
ino ni sign ya rebellion na kuonania ati ithuĩ twĩ ta aciari andũ arĩa ndĩragĩire kairĩtu no nginya anji gwĩciria maũndũ maya ũũ nĩ kuonania ati ithuĩ tũrĩ aciari na andũ arĩa tũrarera ciana nĩ cianjĩtie gũtwĩra by the way ũrĩa mũratuonia ithuĩ rĩ na ũrĩa inyuĩ mũrabehave rĩ ithuĩ mũtiratuonia example njega Taki ũguo ĩyo nĩ dalili njega atĩ kwĩna moral decay na no mwaka maũndũ maya tũmarie Cararuku ũrĩa mahuana ngwenda gũkũhe example na thimũ ĩno ti hena karũgano tũheagwo nĩ mwarimũ wakwa ndĩ university thimũ ĩno ĩ ndĩrĩ na value nene mũno gũkĩra mũtũrĩre waku no thimũ ĩno niĩ yakwa ĩ yaheana story ya mũirĩtu nĩ hotete kũmĩkĩra face kaba na ngawokĩra skin guard haha nĩgetha ndũkathũke na agĩtũhe rũgano agĩtwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ thahabu njega nginya maguta maya tugaga ma ngari makorwo me face value-inĩ no mwaka wenjere nĩgetha ũmakinyie kĩndũ gĩothe kĩega no mwaka ũnogere the point mũirĩtu anyonia njaga value yake yothe nĩ yaerũndwo value yake yothe yathirĩra hau kuona mũtingerie biacara ona gũtirĩ by the way nagĩũka na nĩkuona atĩ ndiru nyingĩ makĩhũra akenda gũkũhĩngĩca nginya maguta mega makĩenda gũtangathwo matũmĩra mũirĩtu njaga no anyita koguo we aratũmĩrwo ta object no ti value ĩrĩa enayo ĩroneka now ĩratũ affect mũno rĩu ũguo wauga no mwaka ithuĩ twĩ ta aciari na thirikari ngũkũhe example na China nginya mũcaina agĩkorwo oĩ gĩthũngũ gĩkauma na maniũrũ kwao akwaragĩria gĩcaina ageta interpreter akwarĩrie wa kerĩ atĩ nginya gũkũ Tanzania nyĩmbo ciao nĩcio cirendia mũno tondũ cina contact ũngĩikara thĩ na mũciari wĩrorere ũguo ũtagũconoka koguo ithuĩ twĩ ta thirikari no mwaka tũthondeka sheria na ngathĩkanio mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Ezekiel Mũtua tondũ nĩ akinyĩte andũ akona atĩrĩ mĩtugo ĩmwe tũreka nginya nyĩmbo ĩmwe tũrahũra no mwaka tũregulate so this is an alarm ĩrĩa ĩho mbũrũ ti kwega na nĩ wega ũguo moka monania tene we are in the time bomb na generation ĩno tũrĩ nayo haya wĩ mũciari wĩna mwana teenager kana mwana wĩ college na ndũĩ gũtũmĩra Twitter na ndũĩ gũtũmĩra Instagram na ndũĩ gũtũmĩra Facebook nĩkĩ ũreka na mũtũrĩre waku tondũ angĩkorwo ndũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nyamũ-inĩ thimũ-inĩ ici tondũ hatirĩ rĩu no nginya tũgũrĩre mwana thimũ tondũ nĩ ũrenda kũmenya kũ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no rĩu rĩ nĩkĩ areka thiĩ ũnyite thimũ ĩyo yaku smartphone ĩyo yaku uthio download Twitter uregister Twitter ucoke uthie type #ifikia wazazi wambe wone maundu ma urathoni maria marathie na mbere hau waya gukorwo ati muiretu waku we kana mwanake waku niwe marahura mbica cia githemba kiu no mwadi Fred mere ugu utumire mwana waku Fred request Facebook Twitter ndere Facebook ndo igatirire Facebook utumire mwana waku Fred request arega Red alarm uguo nĩ gwĩra mũciari hapo iko tarĩ mami kone kwa Facebook na ndio nataka kumwĩkĩra tanathie mũno nĩwe gakore mũrataka wa mbere na ndandĩka no nginya akarike na agakorwo kamuria nĩkĩ we na agakũraiki ngarigwo atĩrĩ nĩkĩ kũgũreka njugu ũũ mũciari wothe wĩ Facebook na mwana wake Facebook na nĩ wamũtũmĩire friend request na ndaretikĩra ogopa iko shida hapo hau nĩ twauma ĩni kai tũrĩkĩrĩria na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Moi na mũndũ wĩtagwo Raila Odinga na kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe ũngĩnyita ngathĩti ya People Daily na ngathĩti ici ingĩ ciothe nyingĩ tiga ngwĩciria ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya The Standard biceria haha mbere Raila briefs Moi on Uhuru handshake ũguo nĩguo ngathĩti ya The Standard yugĩte ngathĩti ya The Star nayo Baba meets Mzee nĩ mbica ya mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga hau mena Moi na mũrũ wake wa Kihinga na mũndũ ũgwĩtwo Gideon nayo ngathĩti ya People Daily ĩkauga Moi Raila meet raises political eyebrows kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe tu William Samoei Ruto ĩno nĩ ĩra signify end of his political ambitions gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri twanjĩrĩrie nawe Taki His Excellency Deputy President nĩ kĩndũ time yake gũtuĩka president rĩu nĩ nginyu ona ĩno ndĩngĩgiria no nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria the shuttle diplomacy ĩno ya mũthuri wĩtirwo Baba ĩna kĩ tondũ Baba athiĩte ya correct andũ arĩa othe mena bitterness ĩyo nĩyo niĩ ndĩramĩona maoni-inĩ makwa mũndũ wothe wĩna ka issue na deputy president aramu make friend na aratũmĩra principle ĩmwe tugaga the enemy of my enemy is my friend yeah. But the friend of my enemy is my enemy
ati thũ yakwa Nĩ mũrata nĩ mũrata wakwa no mũrata wa thũ no yakwa mũrata wa thũ yakwa Nĩ thũ yakwa nĩ nake. thũ yakwa na twanyita hau rĩu ũyũ ũngĩrora ambirie kũ ambirie agĩkuru temperature nĩgetha hetĩkĩrio hiũka agĩbeat president na ũrĩa twaririe maririe deputy president ndarĩ ho arauma kũu aroka aranyita former governor wa Kiambu arauma hau arathi gwetha ũ Moses Kuria arauma hau Moses Kuria nĩwe wathire kũmwetha no yake nĩ kwethore arauma hau arathi kwĩ Moi na arathire na delegates arĩa loyal kwĩ Joho tathiro rĩa acio othe maramumĩte thutha nĩa marĩ loyalty kwĩ iki Joho ndaragia thikũ ici akirire ki toko augire reke ngai andũ reke baba andũ ĩrĩ mbara ciakwa andũ ĩrĩ mbara ciakwa rĩu haha nake Ruto nake nĩ mũndũ ũgũthaka ciaca ciake nake rĩu akona ndigũteng'erani na general gũthi gwĩ soldiers nĩgetha ũyũ akĩnziria agira itugĩ ciothe nake agerie campaign ciake ciothe Zak tu mũndũ gwĩtwo deputy president mũndũ gwĩtwo Moi rĩ mũrũwe Gideon nĩ kĩhingana gĩake rĩ it is common knowledge kana nĩ ũrĩa tuga general knowledge atĩ nĩ endaga gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri koguo gũtirĩ hĩndĩ Moi agasupport Ruto tondũ gũtirĩ ndũngĩ support mũndũ wa mũndũ ũngĩ na mũriũ waku marenda kĩndũ kĩmwe no nginya mũndũ wĩtagwo Ruto rĩ ndarĩ athiĩ kuona Moi kuma hĩndĩ ĩrĩa athire thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ Israel kuma hĩndĩ ĩrĩa aumire Israel ndarĩ athiĩ Uhuru nĩ athiĩte Raila no ũcio thiĩte delegation nĩ cithiaga kuona Moi Ruto he ũndũ agĩrĩire gwĩtigĩra haha nĩ agĩgwĩtigĩra ngũgũcokeria direct gwĩra nĩ agĩgwĩtigĩra na agĩgwĩtigĩra tondũ ũhoro nĩ mũheane na wĩ maandĩko-inĩ rĩu rĩ reke ngwĩre kaũndũ keha kanini biũ kegiĩ mbica ici tũronaga ira yes kaũndũ kau tũronaga ira rĩ na nĩ wega twĩre andũ ũguo na niĩ haha ngwaria ngirĩte na thimũ mbica ĩno rĩ tondũ ndĩrona ta ngathĩti-inĩ rĩ arĩ mbica iria cirokire rĩ ĩno marĩ othe marĩ atano marĩ atandatũ ndiũ kana handũ ndĩrĩ ngathĩti-inĩ ĩrĩa marĩ atandatũ no nyende tu ĩho ndĩrĩ ngathĩti-inĩ okay matina mĩkĩra ĩ haha nĩ weno mbica ĩno rĩ ndiũ kana no mahote kũmĩzoom andũ arĩa marazoom kũrĩa ta mĩzoomithĩria tũgerie kwaria o kaũndũ kanini yoke njeherere haya mbica ĩyo rĩ ĩna kaũndũ ĩroiga ĩrauga atĩa Zak ĩrauga atĩrĩrĩ ũngĩrora harĩa thutha rĩ andũ acio me harĩa thutha tũzumĩre tu nĩguo andũ arĩa tũrarĩria mahote kuona nĩguo tũkĩmacanũre hani tondũ wanjũrĩkana Ruto nĩ agĩgwĩtigĩra the deputy president uga point yaku tũzumage deputy president one harĩa thutha ũikarĩte ũguo back right andũ arĩa marũgamĩte mũndũ ũcio etagwo atĩa Sharif Nasir back right back right etagwo rĩrĩ MP wa Muvita ũyũ haha ũyũ Abdul Swarab somebody Abdul Wasad somebody ũcio rĩ baba wao etagwo Sharif Nasir yes Sharif Nasir na niwe warĩ supremo wa Moi coast kũrĩa coast mũndũ wa kerĩ ũcio wĩ hau thutha etagwo ũcio rĩu nĩ MP ũrĩa ũrarehaga motion wa kupunguza mzigo ũrĩa Kamket Kasait kau nĩ ngũkwĩra roro yake hau mũndũ ũcio ũngĩ wĩ hau etagwo Haniri George Haniri baba wao etagwo atĩa ndingĩririkana etagwo Haniri hele tore rora rĩrĩa gĩthũngũ nĩ etagwo Haniri nĩwe warĩ supremo wa Moi Western thutha wa Mudavadi ehera Moses Mudavadi baba wa Mudavadi ehera ũcio nĩwe woire maguta hau thutha he mũndũ ũngĩ wetirwo atĩa Nick Salat ũcio mena Kamket MP rĩ matikĩrĩ na rĩtwa rĩa ithe no nĩ ngũkwĩra wĩra wao ũcio ikarĩte thĩ hau nĩ Moi mwana wa Moi rĩu Gideon no ũcio ikarĩte mwena wa mũtho wa Moi etagwo atĩa Raila Odinga no warĩ supremo kũndũ gwĩtirwo atĩa Nyanza so what are you talking about here atĩ finally the dynasty kwana thũka atĩ irima rĩa huko nĩ rĩaingĩra ndogo kana maĩ huko itigathiĩ kwa mbĩa na cio mbĩa cianategerwo mĩtego citigathiĩ kwa huko ndirĩ ũndũ ndoiga no kuga ndoiga atĩrĩrĩ icoka nĩ ciacokanĩrĩra nĩguo cihinyĩrĩrie magũrũ marĩa mena ndutu rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ mũrĩo nĩ ndutu rĩ nĩ agweterera thegere nyama no tũrĩkĩrie hau niĩ ndakira ndirĩ ũndũ ndoiga nĩ matemo nake mwĩroreri ti mũndũ mũkĩgu
Mundu mugire. Ndari mihere yo. Taki. Imeeleweka. Thank you. Thank you.